Arĩmi a kuma itũra rĩa Rare Escarpment Lari kaunti-inĩ ya Kiambu maratara hathara kumana na mĩmera yao gũthũkangio nĩ therũ na nũgũ. Mbembe nginya gĩtũngũrũ ikamunya ikarĩa kĩndũ itararĩa no nyeni tena tondũ ya ina igua ndĩna cama no gũtete ũguo nĩ kũnũhera ona na ti nũgũ ĩmwe ciroka ci nũgũ nyingĩ mũno nũgũ ta 50 gũthiĩ na igũrũ. Kwenda thirikari ĩtũteithie ĩtuonie ũrĩa tũngĩka na yuke ituhitire nũgũ icio tondũ ithuĩ nĩguo tũkinyĩte mũico rĩu tũtirarĩma. Ti thĩna wa kwanjĩrĩria kĩmera gĩkĩ, maratarĩria makoretwo hĩndĩ ciothe mahanda kwaga kũgetha, magĩtarĩria thĩna ũyũ ona ndũgũthira kuona marigicĩirio nĩ mĩtitũ gũkũ. Ndĩmĩtheci na itimũ kana ndĩmĩũrage na rĩu kũmĩũraga nĩ ũndũ wĩ hinya mũno kũraga nũgũ tondũ rĩu nũgũ nĩ ta mũndũ ĩna meciria ĩyo ĩngĩ ĩmũtĩ igũrũ hau ici cingĩ ci mũgũnda ũguo we ũgĩthiĩ kũhũra ici ĩra nĩ merie nacio cikora ũguo ndũngĩhota gwĩteithia. Asa no ũteithĩrĩirio nĩ thirikari. Nũgũ ici nĩ hũtu na rĩu na ithuĩ nĩ tũratengerania nacio nĩgetha narĩ kĩrĩa twakĩhanda gĩkona gwa kũmerera na itirahota kũmera nĩ tondũ na itamerete ikaimbũria na tũrĩa twarira igoka ikarĩa tuothe ona twageria kũrira nĩ iratũng'athĩria. Marauga mageria mao mothe ma kũng'ethanĩra na therũ na nũgũ ici makoretwo makĩringa ihiga. Matunda ma gũkũ mandarathini na mĩgumo twahanda ciũkaga ikarĩa kawaida okorwo nĩ matunda ma mũthemba ũcio tondũ nĩ marĩ cukari yũkaga ikarĩa mothe makanina. No rĩu twahanda gũtirĩ kĩndũ tũrĩaga nĩgetha rĩu ona nũgũ ici nĩ iroka igagĩtũng'athĩria tondũ nĩ ihũtire na ithuĩ nĩ tũrenda itũtigĩrie kĩndũ na itirĩ kĩndũ iratũtigĩria. Rĩu ningĩ twarĩma rĩu ona tũrarigwo nĩkĩ tũrĩkĩhandaga na tũcarie indo iria itangĩkĩrĩo nĩ nũgũ nĩ tondũ rĩrĩ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũrona. Rĩu marenda thirikari kũmateithia gwĩka ũthuthuria wa mĩmera ĩrĩa mangĩhanda gũkũ na ĩrĩa ĩtangĩrĩo nĩ therũ ici nĩguo mahanda makagetha na nĩguo mone umithio wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru. Unfortunately nĩ gũkorwo atĩ mwena wa kĩanda wothe tũsurroundĩtwo nĩ mũtitũ na mũtitũ ũthiĩte all the way to Maĩ Mahiũ na koguo rĩu nyamũ icio tondũ cikaraga mũtitũ-rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ rĩu ti ta njogu nĩ twakĩire rũgiri na gũkũ rũgongo kĩrĩita but these ones gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩkĩka for the time being. Probably moving forward no tũhote gwĩciria hihi kana kwĩna crops ingĩkũrio iria hihi itegũkorwo ikĩrĩo nĩ nyamũ icio no gwa kahinda gaka nĩ farmers mũndũ etigĩre kũrĩma na agaikaria mũgũnda wake mũthenya tondũ itigũgĩũka ũtukũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rare Lari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.